Aikari a matura ma Nguruwe-ini, Kamae, Maria-ini na Karugia riu mari na undu wa kwirahira thutha wa gucokerio mai na miberethi iri yathukirio hindi ya waki wa barabara ya kuma Karugia tuikaniirie matura-ini maya kaunti-ini ya Murangá. Aikari aya maugite kuma miberethi ino ethuke makoretwo makiherithika ni wagi wa mai ma kuhuthira makiria micii-ini yao kuona mathiaga thabari ndaya mangikona mai. Haria tukinyite kana haria turakinyite ni atumia guku na ciana maratuikite ati ni makinyite handu makorwo nio marathie kugira mai kundu kuraihu muno makiria. Mai maria turahuthagira ithue ni guthie gutaha rui. Kwi andu matahaga rui rwina na haha rwitagwo gitira, angi makagira rui rwina na haha rwitagwo gitothi, na angi riu magataha mai ma marima. Angi mahuthagira mai ma marima na maria maugite makoragwo ari ugwati munene tondu matikoragwo mekiritwo ndawa. Na mai ma marima umenya ni mai risk muno tondu mundu tani mutumia angigucia mai irima-ini ri ona kana andume kana gakwa gathirire githima-ini ri ndurona ni hathara he muciari. Ni mitherebi wona yekirwo nao metuike ambassadors ega akugitira mitherebi iyo kanagia hihi mundu angiumira na kubara akiruta kawira gake akamenyaga haria mutherebi ugerete na nigetha ndagathukie nigetha andu matigahangaike ni uhoro wigie mai. Na kuona mihango ya gucokia mai maya ni yambitie riu muingi ugite ni wihariirie kuingiria mai maya micii-ini yao na kunina gitangiko kiria makoretwo nakio. Riu kuma haha tondu mai ni matukuhiriria ri riu no kuria tukugucia mai maingire micii tuige mitungi thi. Koguo ni tukenete. No wa muthingi maugite ati ni mekuhota kuiga utheru uria wagiriire makiria mahinda-ini maya bururi urang'ethanira na murimu wa COVID-19 na makongerera ati thukuru na thibitari onacio no cikugunika hanene na mai maya. Tena kwanza mahinda maya turi ma COVID-19 ni wega muno ni tondu ni turihotaga gwithamba moko, ciana igiuka thukuru itirikoragwo na thina, koguo twina gikeno kiingi. Koguo ona mai maya macoka ni turona ni uteithio muno. Handu haha hena primary na hena secondary haria kianda. Gathukuru kangi kena na haha getagwo Gakoigo. Uguo ni tuguthie tuteithikite na njira iyo. Akona mathibitari maitu, thibitari ino i haha, ona shopping center itu. Waki wa barabara ino na mihango ya gucokia miberethi ino ni wira wirigirirwo kurutwo ni andu ethĩ itura-ini riri. Ni rateithia ithuĩ muno kugia mawira. Gutari ithuĩ ungirora haha kinyamu giki tukuhingura karabati ingiuma haha uguo. Koguo anake ni tukenete muno. Ona yothe uguo ni marauga matinda wira onao na makenete muno. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murangá. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.